Anake na airĩtu a Ũgĩkũyũ kuma thukuru-inĩ wa Technical University magomanĩte mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu kwamũkĩra gĩthomo kĩa Ũgĩkũyũ hamwe na kũheo motaro ma mũikarĩre na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ arĩ ta njĩra ya kũrĩmĩra ũndũire ũyũ. Kũrĩa kũgwatu nĩ kũgwatu, kũrĩa gũtagwatĩte nĩkuo tũracokia rũĩ mũkaro. Magongona ma Ũgĩkũyũ matarĩ mataitagwo thakame, na gũita thakame nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũthĩnja, na tũtithĩnjaga thwariga, tũthĩnjaga mbũri, na mbũri nĩ ĩrĩ mĩthĩnjĩre yayo, nĩ ĩrĩ ciĩga, nĩyo kĩĩga nĩ kĩrĩ igongona rĩrĩa kĩrutaga. Rĩu maũndũ macio no mũhaka magakĩonio. Nĩ tũramarĩria ona ũhoro wa gũtuĩka mũtumia mũtongoria, ona tũgathiĩ tũkĩmarutaga ũhoro wa mũtumia ũrĩa mũkinyanĩru, twĩtaga na Gĩkũyũ mũtumia ngatha. Nĩ mũtumia ũmenyaga nĩ irio cia mũhĩrĩga ũrĩkũ irugagwo, na irugagwo cia mũhĩrĩga ũcio nĩkĩ. Mũthĩ tũgũkĩte gũkenerera ũndũire witũ, tũhote gũthoma, tũhote gũthi mĩri-inĩ, tũmenye Gĩkũyũ gwathiaga atĩa na atĩa, maũndũ-inĩ ta ma rũracio, maũndũ-inĩ tũmenye kĩrumi thahu na mũgiro nĩkĩ, tũmenye ũndũire witũ. Basically tũgũka kũmenya ũndũire witũ na tũhote experience the cultural aspect of our society. Haha nĩho mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno wa cira wa kĩago oete mweke na kũria thirikari ĩkoragwo ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrĩmĩra ũndũire na waragania, kuona matikinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ithuĩ ta Gĩkũyũ Sons of Elders nĩ tuonaga kũndũ kũngĩ gũkĩheanwo mbia na gũgakorwo na cultural day irateithio nĩ thirikari. Koguo nĩ tũkwenda kuga ona Gĩkũyũ nao no arute igoti, koguo nao nĩ makũrikwa maheo kĩgĩna kĩao gĩa kũhotaga gwĩka ũndũire na mĩtugo yao, tondũ tũtingĩgĩtuĩka ithuĩ tũrĩ athuri thiki nĩ ithuĩ tũrĩhota. Metĩkĩre gũka thĩinĩ wa grassroots na mbia iheanwo counties na iheanwo kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ministry ya Culture handũ harĩa ĩrĩ thirikari nene na nini, tuoneke atĩ nĩ kũrĩ na mbeca irarutwo kuo nĩgetha tũthomithie airĩtu aitũ. Agĩkũyũ makĩũrio kũrĩmĩra ũrũmwe wao amu nĩguo hinya wao. Twĩna thũ nyingĩ as a community, na tũngĩaga kũnyitana tũrĩ hamwe tũtingĩhota kũrũa na thũ icio, na thũ iria nene mũno twĩ nacio nĩ ũthĩni na kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ tũrona maũndũ maingĩ maroka makoniĩ mĩnyuĩre ya njohi ĩtagĩrĩire, tũkona maũndũ maingĩ ma ũmaramari maroka, na andũ aya nĩmo twenda kũmathomithia maũndũ macio timo ma Mũgĩkũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.